nä ndaigua ndä menete ngarigagwo nä kä gä kä andå maigana maita nä itaitaga kana nä kä rä a gä gwitå itarä nä kä a gwitå nä kä o rä ngä itarä ngakiuga no sawa ngai nä wagaä makä gå itagwo njä kä atä by the way director ũrĩa mariuga ngĩmũkracĩra ke interview ona kana no kĩwendo tũtimakaga ũgĩkracĩra ngũgĩ wa karanja ngĩmũkracĩra ngĩigua kwanza gacati ĩkĩrĩte karĩ ka black igũra white ndaina karwĩmbo kau rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya tũcindi so ona gatirĩ kũndũ gathire ona ndagĩkia YouTube rĩ koirio ndubĩ gakĩigĩrĩra ngiuga kangä kä hau keragwo ndå mä rä ri no korwo nä gakeyå kä rä ria ona ko gagätia ndubä ngä mena wini ndaikara 7 years and half nä itenda ya ndicoka ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media unyite ugeni gũkũ studio citũ cia Castro Media na ngwĩre angĩkorwo ũrerorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe ũhinye subscription na ũcoke ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera video citũ tũrorete 100,000 subscribers we nowe ũgirĩtie tũgere silver button kũrĩa JKIA na hĩndĩ ĩyo twagira silver button ĩcinĩ ũkandwara twagira silver button nĩ magũragĩrwo kĩndũ nĩ we twatwara no ngũre cai no ngũre cai mwĩroreri nowe ũtigarĩte tũkinyie 100,000 subscribers na ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno makĩria mũgeni gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũgeni ũyũ ngwĩciria mũndũ ũtakũĩ nĩ gwĩtua etagwo tata wa Ndamũrano tata Esi wa Wili wetagwo nyina wao Mama Chebet ũmũthĩ twĩnake gũkũ studio citũ tutana aria ũndũ ũrĩa watũrehe gũkũ no nyende ũmenye mũndũ towe tata Esi no nyende we introduce kũrĩ mwĩroreri nĩgetha ũmwĩre wĩtagwo atĩa umĩte kũ tũthiĩ na mbere tũthiĩte mwĩroreri wa Castro Media niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wacemania na niĩ rĩngĩ ngĩaria kana rĩrĩa ndakarĩte kana rĩrĩa ngenete mũno kana rĩrĩa ũgwetetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau Watoria kũrĩa atĩ mwetaga Watoria 4 twetaga Watoria 4 ndiĩ kana ndarĩ Watoria tu kana thiri tũkĩra Ngai nĩ wega tondũ kũgerera kwa nĩkuo kũu rĩ Ngai nĩ atũmire rĩtwa rĩakwa rĩthiĩ igũrũ mũno na ngĩcoka ngĩkĩona wĩra kũrĩa gwa Train Africa wagwendie mĩgũnda no na Ngai agereire ruo-inĩ na gũtirĩ kĩrathimo kĩega ta kĩa ruo tondũ kĩrĩagĩrwo kahora okay njĩtagwo Esi wa Wili kana tata Esi kana tata wa Ndamũrano tata wa Mũrĩo mothe marĩa we ũnjĩtaga niĩ njugaga no makwa tondũ ngũgĩka atĩ na gũgũciara twana tũingĩ rĩ ndũngĩ ũngĩka thengiũ mũno nĩ kũniarika gũkũ gwa Castro Media welcome no nĩ ngwendete mũno kũnjetha nĩ ngwendete mũno tata ti muoneki ũguo tũmuonaga TV-inĩ mona ndathiĩ ngĩũkanyona rĩngĩ kameme kana ũgakĩnjetha kũrĩa ũguo kwa mama wa Mũrĩo no nĩ wĩti gũkĩhũthia no kũrĩa rĩngĩ maũndũ makome maingĩ na no wakĩmenyaga after event no ndakĩendaga baita reke nyambe njokerie andũ ngatho ithĩ tiguo nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno we wanyitĩrĩire na ciringi yaku we weroreire igongona rĩakwa njĩra ĩrĩa yothe wahucikanie nayo gũtũma igongona nginya rĩa Esi rĩtuĩke successful may God bless you tondũ igongona rĩega mũno rĩakwa rũtirĩ rwĩmbo rũu rwakwa Ngai wĩkaga na Ngai agĩka maũndũ mega mũno ũguo rwĩmbo rũu roiga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania rĩ akĩnjĩkĩra so thank you harĩa hothe ũrĩ tondũ nĩ twakĩrĩ nawe hĩndĩ ĩrĩa twekaga shoot ĩrĩa harĩa na maũndũ makĩagĩrĩra Ngai amũrathime mũno Ngai amũrathime mũno ona arĩa mweroreire online gũkũ Castro Media twĩna footage icio ciothe mũndũ ũtaone atagĩire na ihinda rĩa kuona wega coka hau thĩ nĩ ũkuona video icio si hau tata Esi auma kũ tata Esi aciarĩrwo kũ tata Esi ayumeria atĩa Nairobi tata Esi nĩ athĩnĩkĩte mũno tondũ wa gũciarwo gwake rĩ wandamenyaga kũrĩa aciarirwo tondũ no ani ndaciarĩrwo Kiambu ndahũngũtũrwo nĩ mami ndĩ na mĩaka 5 gũciarĩ 5 kanena ndahũngũtũrwo na gũkũ Limuru kwathi kware mandacokio Kiambu nĩ tũrĩ cũcũ itũ nyendete mũno na nĩwe nduĩtwo mamu wa mami na nĩ nyendete mũtumia ũcio mũno mami wa mami kana wa baba mami wa mami tigana na baba ndiĩ ndakũigua rĩtwa baba rĩkĩgwetwo sawa pole inyuĩ ti inyuĩ so ngĩciarĩrwo kũu Kiambu ngarererwo Nyambarĩ harĩa Limuru
ngauma Nyambari ni tũikarĩte Naroko hĩndĩ ya kwarĩ hĩndĩ ya bara kũrĩa 92 rĩu ngiuga mũndũ wambie gwĩka mĩaka yakwa nĩ igana na nĩ ũraririkana nĩ 92 I can remember aya niĩ nĩ ngũrĩire Kĩnangobu arĩ ndwetagwo Surumaki nĩ gũkũ ngĩngũrĩire tondũ niĩ nĩ tuorũririo mũno ithuĩ aciari nĩ matũrũririe mũno at last ngĩgĩkora rĩu niĩ nĩ ndorũrwo kũigana rĩa mũico twakindĩririe Nyambari nĩkuo ndathomeire ngĩambia cukuru wakwa wa mũthingi hau o nginya ndagĩkinyire Ngai nĩ mwega ndekete gĩthomo gĩa kwandĩka rĩtwa rĩakwa na gũkĩmenya ici nĩ mbia ona mũndũ wa mũthomo mũno by the way rĩ endaga kũmenya ũrĩa mbeca irutagwo na ũrĩa cidepositagwo maũndũ maya mangĩ mothe no kũnogio hakiri au nĩma na kũnyita mũndũ ũgeni na kwandĩka rĩtwa rĩaku atĩ na gũkĩihũria kĩndũ gĩa bata atĩ no ũkĩgĩa kamũgũnda handũ ũmenye rĩtwa rĩandĩkagwo maũndũ mau mangĩ nĩ na message wathomerwo ndũrera mũndũ tathomera haha nĩ ngũthoma harĩa ndarumwo ngamenya haha nĩ kũrumwo ndarumwo ndapostwo na Gĩthũngũ haha nĩ ndarumwo kana haha nĩ nderwo wega anyway no nĩ njugaga Ngai kũrathima mũndũ rĩ to nginya ũkorwo atĩ nĩ gũthoma wĩ mũthomu kana nĩ umĩte family ĩrĩa well up Ngai angĩenda gũgũtua kĩrĩa arenda gũgũtua ndamaindaga history yaku ya before niĩ ndĩ mũndũ ũretwo na mathĩna maingĩ mũno to niĩ nĩ njugaga rĩmwe nĩ andũ angĩ nĩ manjĩraga eci nĩkĩ gĩtũmaga uge nĩ ũmenete rĩtwa baba niĩ nĩ thũrĩte kiugo baba gĩgĩtanwo na no kĩona nginya ciana ciakwa cigĩkoretwo ũguo atĩ ciĩtaga niĩ mami na cikakĩnjĩtwo baba onokorwo ke mũndũ ũranjĩria atĩ ciana ici nĩ ibatiĩ gũkorwo na father figure iroka gwĩka atĩa kũnjiarithia kangi father figure yake atĩ mwana wa kahĩĩ abatiĩ kũrwo na father figure nĩ waugire ũguo okorwo baba nĩ gũkua kuiria gĩthimbĩrĩra rĩ ingĩtũra hikaga Nairobi ng'ima atĩ getha father figure so it depends ũrĩa ũreraga ciana ciaku na ũrĩa wĩikaranagia na ciana ciaku so ndiĩ kũrerwo na thĩna gũtiagiririe njũke Nairobi na niĩ ndiambire gũka Nairobi by the way itoĩ Nairobi ndambire gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa ikara Mombasa ngĩruta wĩra wa nyũmba ndaikara Mombasa mũno rĩ ndaikarire Mombasa around 8 months no ndagĩtigĩte mai mamwe ndekũigua wega kũrĩa andũ aingĩ moĩ story ĩyo nĩkĩo ndĩramĩkati ũguo harĩa Nyambari ndamũtigĩte kũrĩa mũrwaru so mũthenya ũmwe ngĩkira ũguo ngĩũkĩra ngira mũtumia ũcio no mũthenya nĩ ngũcoka gwitũ tondũ ndĩrenda gũthiĩ kuona my mom nĩ ndararĩte ngĩrota tũkĩrĩa marigũ meru marigũ mau nĩ maheire stress mũno tondũ rĩmwe mũirĩtu twarutaga nake wĩra tondũ twandĩkĩtwo tũrĩ airĩtu erĩ nyũmba rĩ anjirie mandizi imeiva ilikuwa ile kubwa ama tule tudogo ngĩmwatule tudogo hiyo ni kifo direct nona ngĩnjĩkĩra nguoya so ngĩrigwo na ndaire ngĩrota tũkĩrĩa na my mom rĩ ndĩkaba ingĩinũka by the way gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo that was around 2002 no aigua nĩ ndĩ no mũreka mĩaka mwĩrore itũ nawe hau nĩ 2002 no ndakĩrĩ mũirĩtu mũnini tondũ no cukuru ndorĩte ngathi tene wĩra wa midi warĩ sama to mũirĩtu gwĩthũkũmĩra ahote kũgũra ngangos ciĩtagwo ngangos na ahote gĩkĩra kanyata ga pedo pusha tondũ nani ndagũrĩte wambe ũmenye mũirĩtu ũcio arĩ gĩtonga mũno so andũ nĩ mekagĩre handũ a gũthoma nĩ mekagĩre wĩra wa house girl mũno gĩũka gĩkora my mom kwanza ndakorire Sakairũ thikũ ithatũ by the way aiya ngĩrigwo kaĩ mami akuire tũkĩmũcakaĩra tũkĩmũthika rĩu twamũthika hau nĩho niĩ ndoire kĩremba yoha kĩremba 2003 mami wanyu arĩ Mũkũrinũ gwitũ gũtirĩ Mũkũrinũ andũ aitũ nĩ ACK na Gathereki so gwitũ gũtirĩ na mũndũ Mũkũrinũ no na nĩ ndamenete Akũrinũ mũno nĩ ũndũ nĩ twathiaga na airĩtu angĩ cukuru ngona twathiĩ CU tũkĩina magathiũrũrũka ũguo ngamena mũtugo ũcio mũno ngona raini ĩgoka arabu nĩ mandĩkĩtwo iremba ciao AK Israeli rĩu ndamenaga ũndũ self twathikoo makauga atĩ o marĩaga maguta ma mbembe maguta ma mbembe nĩ marĩkũ ndimoĩ nĩ rĩeria nto rĩu twathiaga gũkoma makauga atĩrĩrĩ o marĩaga maguta ma mbembe rĩu ndatũrĩte menete kũigua atĩ marĩaga maguta ma mbembe na ithuĩ tũrĩaga ma kacuku ma gũthimwo maya he gakimbo kendagio kĩng'ori gakimbo karĩ kanini mũno guoko wako na karatathi kakandĩkwo kimbo kana cowboy twakĩtwo kambuni tũingĩ rĩu wona kwanyu mũkĩrĩa tũguta tũu mũndũ agacoka agagwĩtĩra atĩ marĩaga maguta ma mbembe ũkamena nginya Ũkũrinũ ũcio ũkona ta marĩ Ngai wao specific ũrĩa maheaga indo rĩa kwanyu mũrathĩnĩka so I hated gĩthomo kĩa Akũrinũ no mũthenya gwitũ itũra nĩ gũkire Kesha yarĩ nene yarehetwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ezekiel na ngũcio ũcio nĩwe wakunũrire thĩinĩ wa rĩaba gĩthomo kĩa Akũrinũ tondũ rĩrĩa okire Kesha makĩrara opposite gwitũ rĩ niĩ ndaiguire ũtukũ thaa kenda makĩina ngĩigua mĩrũri ĩrĩa maraina nayo niĩ ndamĩigua gũkũ thĩ
ngira cucu itade cucu ni ndathi kwirorera kũrinwo cia wathie ugeri kuhoicire bado gacoke guku ngimandi gihokire bado yake oneke ndaimite ukindo njuri aimite ta go Sangita Sangita ndikariganira tondu Sangita ndenjirwo ndenjirwo Sangita ikiri o njeru we njirwo niguo hokire ba ndathi kugu tuko kesa-ini yo ri ngirigira cucu tokaigua maraina so akija ni ndigima gakirugama gwa itu bara-ini no githomo kimwe no no ani makirikia kuina ndameraga ndenda kuhokire ba in fact ni ndi uria ndohirwo kiremba so ngigua ngenete to igua kwina ta guku social media igua mundu akiuga ati eciaragio guo ni mwana akorerwo na kiremba ndo ithogora ni ndeire thogora agikori no kwa ithogora uri hagwo ri nie ni ndihire na njuga ni ndina thogora ngibati kuri ho ati ngiamba mutharabaini thakame yakwa igitike ati nigetha nie ngikuire andu apana so ni ndo andu amesire giti ni nderetwo na kiremba ni ndohirwo kiremba ni nie kwenda makije matingi njoho tuko no ngaroka kanitha kwani kesha tene cia thiagwo Saturday makije Sunday kiroko ri ngathie manjohe kiremba ndo Sunday ni tha imwe ndari kanitha ungihata hau tondu wari kanitha wanja ni kanitha uria mundu okana guo rucini ukainuka naguo hwai bana muthuri murata wakwa muno itago Maina Autisi okana guo kiroko mwakinya hau ni watuika kanitha ugacoka ukawambura hwai-ini ukainuka no kanitha icio cia njamba ithe ciarĩ mũrĩo mũno nĩ ndakinyire hau harĩa mathomagira tondũ ndaĩrĩirwo rĩ ngĩkora hatirĩ mũndũ ũkĩte na nĩ tene rĩ ngĩambia kũhata ngĩrutĩra ngĩhata ngĩgĩra itĩ kwa mũtungatĩri ngĩũka ngĩendio gũbanga no ndĩramorikire mba mũrĩ njoha thaa cigana ngĩrwo no nginya wenjwo ndamoraga nĩ magathĩ gũtarĩ tũgĩre gwitũ niĩ reke njoho kĩremba Castro ngĩtinda nakĩo kanitha na cucu witũ tondũ ndagĩikara haraihu na harĩa kanitha ĩyo yakĩrĩ rĩ ni akiuga ndo hokiremba ndakorire nguo ciakwa na katathi getagwo pil card ka ngirini hau haitu bara akiuga we na maremba mau maku akinyingata mucii mukori no mwero ngimwani reke ngwire guku gwitu kwaro ni kuoyo githima na githima kiu ri ni tukakirira thutha akija githima kia ngoma ni rwero na hake ndanio marenjete nigetha makwire ati ni kwenjo githima guku so ni ngiona riu ri tondu ni ngata nguthi ku ningithi kwa pastor cio wanjoire kireba ngimari ukai gwitu ndaigatwo na hindi yo yothe ndari kairi tugathirange tondu ndemenyereire muno Mombatha ndiehirie watho wa Ngai ndwari muhuti irira cia watho wa kurumirirwo ndacimenyereire o wega ire weka Mombatha no gwithambira wega ona ndiethambagira ikiriria rita rimwe ingirikana ati niriragwo ni riri mamit ni ndiacokire nginya gukenda gukariona so nĩ ndamenete mai maingi ni ndi phobia ya mai maingi so ndathurite nginya mai muno riu ri anyita ngatagira muhunjia ucio akinjira riu ri ni ruona na mundurume kimwiri kimwira wa njira atia ithi ndwanjira uru muno mami tona niguo amenyereire angiriuka tha ici akore ukinjuriciria tha ici ndito amake ni ndetigite mami witu muno tondu mami twari atumia aria tafu mami ona ni agukura na kuruta thuru aria arorekana we muhutie ari mutumia tafu ndakinde tutumia tatu coyago so ni muthuri ucio akinjira sawa ni rikaragaga garu ikaraga yetu athingu tukebi ikaraga garu hindi yo ri ukiona ndio hakiremba ona cucu itu no ikua githamba kuukira no ndeitikagia ati muthenya umwe ningatuika mukuri nuria nyendaga gutuika ningikira nguo cia mabiriri na nyona githomo giki ni kirangenia by the ngikara kuu ucio nake cucu ria atumanire akenji kuruma muhunjia ucio muhunjia nake kenjethi mwari na cucu wanyu muiguane twathi kuiguana ningi cucu akenyinga tondu ngi so ndathire gwetha my biological dad ya wanjiarire na ngithii akinjira no akwiriria woheiremba ngimani ndirohire na in fact ndenda guikara uguo akije ni ndenda gutwara kothi ya saloni ngiboro na riu ndwara ndukanogio ni ngikara kwa baba kahinda we ngikaranga no tondu ni akikanitie na mutumia nake ikanitie mutumia cireke ngura na nindi conoka uguo ngiaria Castro ucio ni baba na ndaka gutuika baba itha kana ekuga na ndari kuna nindi ndeke ngwire ti ati uria mundu igaga ki ucio ni baba na ni anjiarire na ni kwanza ni abati kuhe igai ni mutongu ni ndeagirwo ni mathina na guku mahuti ni baba muthe na indo no ni ndo atumia tukoragwo atiriri ungiika kundu kore mwana ari nduhota ku accept mono sitaiko na grace ya Ngai teni muthiri wahikitie ndanjire ni ari ciana after ikaranga ni ndarehirwo ciana icio ithatu ngiuria Ngai mwiri tutani ucio ni muthuri wa mbere riu baba wa mwana wa ciana cio ciakwa ngiuria Ngai ndarehirwo ciana no ndu grace ya Ngai ndahote gukomparate na ciana icio na ndaikaraga nacio wega muno sikainuka hinde ya gwi cukuru hinde ya mahinga kamera moke Nairobi tondu tutingĩkĩhotia kũmathomithia Nairobi tondu niĩ ndakĩingĩirwo nyũmba ndĩ mũhiki wa wiki igĩrĩ ningĩ nake akĩka ũkahingĩra nyũmba ngĩ ũrĩa mũthuri mũka ũtarĩhaga nyũmba mũndũ wa Ngai nĩ akĩingwo na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩembarrass mũndũ ta mũndũ awendete o hĩndĩ ĩyo wamwenda rĩ nĩ njuga nĩ tarĩu kĩhiko gĩakwa kĩambe tũtiendanire
tondu twamenyanire Saturday ngihika Monday ona thie time ya courtship tutiandetire so ni ndari na relationship ihinda rikuhi muno ria kwendana on Saturday na ngihika on Monday so na no advocate mundu ya ndukanende kuikio ni mundu tondu mwacemanite ni ndu wa situation kana kindu gatura muci ucio ni muthuri ucio wakwa ari willing muno gwaka muci no ndaiguithika ngoro-ini yakwa utwe muthuri aingetie guikarania nake then ndu amathina maya twagiragira ngaigua bado mathina ma ndingihotana namo so uguo niguo ni ndekorire Nairobi after riu ndaima gwa baba ri twagia na mami ucio muno ucio my step mom ri ngioka kundu gwitagwo runga ngiambia muturire wakwa kuu ndiko ntukambuni wira ngihota ikomboria kanyumba no nitirikana muthei muto ndakomboria kanyumba andu magiragira challenge na ni njuga mundu ona ese ukajiguira wiru kana njiguire wiru mwana itu tondu ikuria ngai andutite ni kasoro gukomboria nyumba yakwa ya mbere uguo ndakomboria kanyumba kacingi magana matatu kugu kona flying toilets esi iria karatathi ugakundika ukuria kari gutha wendu enda kuraka kari kora mundu wekahiyo pa by the way akoragwo gekahiyo tha icio ni tondu warikia gwika ati woya kata kiuma ndogo uge muti ukiuma ndogo na riu iraku ari gwikira karate uhiuria ukore by the way na ithuka na hiuririo tugakora mamandikirire murango-ini kiroko gwika ati na gutire cioro na kiro kia ciringi na ni ciagaga ciringi igiri no ni ciagaga tita ciringi ati ndina value ni gukompora kanyumba kau ndandikwo wira ma ndambire kwandikwo kawira ka hoteli niguo kire mbura yaurire nene muno itamenya mbura yaurite kindu 204 mbura yaurire igikururia mai na mitaro yothe kuria guothe mari kanyumba itu tondu kari gakuhiri ururu gwakwa ahindi yo ndakomati tondu ndagurite kamatirisi ka magana mana ma 50 ndaina kamatirisi na gastofu kuona kamuringiti kana ndehumbagira ndahetwo ni mundu na ndahete biu anjirite we bikarange na kwagura waku kanjoke tene andu matiena kindu na ngoro thaici tore mundu agigwanye oya kindu iki kuhe for good no wona ni ngima wira ndethaga nyumba yakwa ngarigwo iko tondu ndienda hakisha kwa itinde ciitikia ati area niyo ndirona mai mamikinyite haha tondu tuonaga katirisa ngiuria madamu ngiwetagwo nyina wa mbui ati wakabui kai ni njikaraga ku je ni ukorokire we ici nyumba citu ngitara nguo ciakwa ciĩ thĩ na hĩndĩ ndĩ mũritũ tondu ndakorirwo ndoka ndungaruga ngũgĩa ndũgũ na mũndũ ngohanda ya kana gakwa ka mbere kerĩ gagũpaci ndaikara rĩu ndĩ mũritũ na ndirĩ na kĩndũ ona kĩ ndathi matũkũ tũrĩa ndĩagũrĩte twa mwana rĩ twĩ nyũmba ĩyo maĩ makinyĩte nyũmba ĩyo haha niĩ ndarĩrire reke ngwĩre ndaugaga mbuku ndĩnyitĩte mũtwe na icio nĩ kũinũka andũ makanya narĩ korwo nyũmba ĩyo nĩ kũhĩa yahĩa ũkiuga nĩ kũhĩa yahĩa so ũguo nĩguo kanyũmba gakwa ka mbere gathirire ngithi gwikara kwa mutumia weta kwa Sami wari murata wakwa akini host gwake nginya ngihota gwikomboria kanyumba kangi na ukagu ndakomboria ngikomboro kangi ka matatu ndire thire hanene hau haurite ngimenya ngai ndungigerie njira muthiruko maika maingi so ngicoka ku ngiambia muturire wakwa ngihingura kana gakwa ngiambi guthinika na kutoko magathi ni kastoroko kwi mundu urite thina nesi tukikoma thi hinda we ucia kana kau akingiriria hewo tondu ni gakwire na 6 months kiambi ningi guthinika o nginya ngiuka ngikiona muthuri ucio njugaga kwa mbere na akihikia na ndaikarite kiko ndai na fatana kio ndaikarite 10 years 10 good years wikarite kwa mundu cidari mwaki wa muci ucio ni mwega so ngiikara ku miaka 10 na ngirathimo na twana twiri no kiko kiu gikinogia to gutie kundu giathiaga twathiaga thutha handu ha mbere kimwira mwacoka haria mwambiriirie ngimau handu ha tuthinike muno ri kamundu atangithinika thina wake yo gathĩnĩkagĩra kũu na ni gathĩnĩkagĩra na kũu tũkamenya gũti mũndũ adepend na mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩnjĩra we rĩu ũngĩkwenda na ciana igĩrĩ gũti mũndũ ũngĩgwĩtĩkĩra ngĩmwake ngore kiugo na agĩkũrũ harĩ we na ituĩke kĩrũhe mũndũ ũngĩ kia ũcio thai mũndũ ũmwe ũngĩkorwo akĩgĩte mũno ngĩmwa ndathi gwetha kĩrimũ kĩu gĩakwa tondũ ndakĩigua kĩa rĩera-inĩ nĩngũthi gũgetha unfortunately mũndũ twakoretwo tũgĩchat nake mũno warĩ mũkalenjini warĩ mũrata wakwa no twachataga mũno tondũ tarĩte social media no kumaga indo njega by the way tukachataga kuna ria ndathinikire muno ndamwira ngama ribu ngetuikirie mbeca cia irio akandumira ngona maritwa make maruma mukalenjini no ngaga guthindira ni ngamenya no ngai wandumira ihuru seasonal ni kari ugo nginya ngikinya kuma kwa muthuri wakwa na ni ngiuma tondu ti uguo andu maguaga ati waumire kuwa ngani haro nganiki na muri thimu ngiuma mundu wa ngai wikona ati kawe kutaro ya thimu ndira-ini ndi bara ngiuma ndugacererwo tondu muthi guti mundu wa kuhingurira ngeti akijuria niki kabiko kari kurathi ngimati kuria ngwiraga ni ngathie ri hinda ni kinyu na ni gwika atia
Kije cio ri mo ina guguti kundu ngithie we we agicieni ithe to ndamurithi mukindo tenya cia kiroko ri ni ngomborete nyumba ngabi guthami indo so ndamuhuria ngirikiriri guthami indo nigetha ndagekete ndagacoke nyumba ngorere ngiririe gutito ndaigua ngore yakwa ni yakinyite muico muno twathinika muno oko ni kuriha nyumba oko ni irio oko ni skuru ciana ciakwa kwa sare ndokire kurakaria muno cikarie ta muigiri itari skuru we akora twathinika akora kwagagira igwe ni ngai ni ngona ni ria twatigana ri ngai ni ahingura mirango twacoka no ri so ngicia ni no ngode kihingo giake na niwe kuri ndu maturaga uguo ngicia ni no ngode kihingo giake kana bia kore kihingo giakwa so ngeheria kiria ngehera ngiaturania nake ngiuga mundu ikara njira ciake uria ngai akaririkana ri tukaririkana turi ciana tukarithi hamwe so I moved out from that home ngejia riu wikaria nigo tukitho icibana muthuri ucio wakwa wake ucio ngana muno babake Chebet ucio andu mendaga kuona na ninde murehe ninde kurehera mandehera Papa Chebet andu maigaga to ndagona ucio agutamurago by the way I never realized gikeno gia sex thini wa muci wakwa tono ndi ndaika ndirio mundu na ifu uguo tono ona after kuma boyfriend ni wa mbere da date wake ndahika so ndia kuri ndamenya bata wa ginya giko ki mundu ekakenerere tondo ni giko githoni na ni giko mundu abati gukoma na kamiti na acid na ona wahota furana to bata wa mundu mena gukuki na gukuthi okay so ni ndiakenagira kihiko ki ndia ndanyithana muthuri watumire menye sama ndamurano ngimenya wow kuhe kindu ndia misite 14 years eno ndingiacokire na ndingiacokire miaka 10 iurire thi njoke o haha ndoka kumenyera mwago wa mundu mena mundu wanja munjire njoke ngigwa ngoro yakwa ni mane athama muciire wa mbere na tukebio ikania guna baba wa Chebet tawo Peter tukebio ikarania nie tigo gumuhike eragwa ati ndethaga mundu rume mundu wese tungeninie wiki tutananite ndamuhuragira thimu ithe wa Chebet riu ni nginya ngathi guthukia na kuwa akoragwo wira tondu ari mujeci guku ngongu ngathi ngera andu acio niki muranyumira muthuri oke tu andamure ndaigua wega biu ndaigua ni mundu ucio no ndirabatara gwika atia etondu ntwakinya waturehe nginya haha ndamurano riu niho turi au riu niho na stage iria turi ya ndamurano reke nyabe ngunde tuwi ngoria atiriri haha ni wahika miaka 10 kae miaka 10 ri kire after miaka 10 niho woka watambura kumbe kwina ndamurano ni twikara na madamu ngi murata kwa kanjira atiriri ati wendia akomona ake ni muthuri wake ri ni augacamaga kana agasquit agwita gusquati ngeurie ruku ni kwikathi akajia nduri waitanga mwaki ni ngamwiraga ni njitaigwa maundu ta mau ungiagiuka nake ari mwagani muno ni murata kwa muno etagwo Purity akaja akanogaga akanogerera akaja ni mahwa njiguite wega muthuri wakwa uri anjikie ngarigwo kaini ngona muremavu kana ni muremavu ndikinyaga ki so ndikinyaga ogacamu-ini kana ki ndaigua ndimenete ngarigagwo niki gike ndu maigane maita ni itaitaga kana niki ria gwitu itari eke gwitu nikio ringi itari ngakiuga no sawa ngai ne wagaito makigitagwo njiki atia by the way we director tata yesi ate wauga warigwo niki kiu by the way ni ndakoragwo ngimaka ngiurika itakoragwo nomo uyu aroka kanjiro ngaigua tumia ku no kuiganio maraigani no ningakiuga atiriri ani ngame riu ndafingaga ndame atiethe maiguaga uguo muiguaga atiethe maita muitaga inyui ithu tikora makanjira we ndu wanyitana mundu ngihota gukoma nawe wega ngarigwa ndeto iria maranjira ngaigua ni kuhenia maraheni no ndu cio manjirire ri ni wanyingiri hakiri kibidithi jethe mutungatiri umwe na gukundo no ngimwa ni ndire nomo na ndiamuithire uo ndamuri ni ndeigwa kwina kindu ndu makoma nakio magaitai no undeithie uria ingimenya niki kiu thekereire akijira wega itu akandu na mutwe mwega ngimoti mutu itai na mwega ndina mwega biu ngiuka gwetha ni akindarire uria akindarire na akijira ni ubati gukorwo sexy uhuthire na hakiri no tikigatiga gukomaga uguo ringi so akindarare niguo ndoka ndanyitana na baba wao wa Chebet Ogo ndwageririe na muthuri uyu wa mbere uguo agigutara. Ni nyumite ona ngitarwo ndaumite. Okay. So
ria ndakinyire hau by then no kapirari andu aingi acio na kundu riri icio ni ski mawira mau wega ni makirathimete ni Ngai na experience ya gwikenia mundu ngeigua ni mahe kindu ndirarucaga undu ucio gituma nyende mundurume uria muno ni gutuma ni atuma njigue undu ni itari ndaigua riu ikibidi njethe arata yakwa ngamere ona ni ndekirwa meka ni ndakinyira kuria mathiaga iyo mugiitirira urani riu ngamera riu tukiari ndeto icio ri ndameraga kwasa ni aroka nie no ireke ngure customer gwakwa irio thaimo ni ciakoragwo ihite nigetha muthuri ucio akwa ndagoke gute time hau ndagete time akiria kana ukihariria irio ndendaga oke arie acoke relax ndaika nini ethambe twarigie ndamura ndeto icio ingĩ tũgũthi kwarĩrio rĩ thambe tũrĩka ndona ndete mahinda mau ihinda inene mũno mĩaka 10 so o mũndũ no njugaga o mũndũ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa yani hakiri cia mũtumia rĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ mũndũ anawĩka na kũu mbere rĩ ithuĩ twatũra tũthogotana rĩngĩ na mũthuri ũcio wakwa mũno rĩ hakiri ciakwa itingĩtĩkĩria gũkoma nake no kwa mwĩrĩ nĩ wakoma nake hakiri itingĩakomire nake so rĩrĩa ndakinya handũ ndasetwo na ndaigua handũ ndaiganĩra ndahũnio irio cienda ciana ciakwa nĩ ciacokio cukuru nĩ gĩkĩ ndĩrenda hakiri ciakwa igĩsetwo ngĩhota gwĩciria nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkomania nĩ hĩndĩ ya gũkenana nĩ kũrĩ yani ngĩhota gũtofautisha maũndũ mau mothe na ngĩtuĩka happy soul after aya ngegunde tũmaĩ mĩaka ĩno 10 ya kĩhiko rĩ hena ũndũ wabiraga ndũraiganĩra ya kĩmwĩrĩ ũguo wakiuga kĩ sex reke tuge ũguo hena handũ wabiraga ndũraigania kana nĩ ũrĩa ũtamenyerete rĩu ndwamenyaga kwĩna kũigana gũkinyĩte nginya ha ona ndagĩka nĩ iringanaga rĩngĩ irio ũgũithi tondũ ũngĩkorwo wĩthi ndagĩka 2 kana 3 rĩ icio cikorwo cia preparations wena nĩ wacihũthĩra na gwĩka atĩa rĩrĩa wewe ũreharĩria ũngĩrĩarĩkirie then rĩ ngwĩciria nĩ ndarikĩte ndĩrĩ o mũndũ mũkĩgu nĩ njuga ndarĩ o mũndũ mũkĩgu tondũ ona mbere ĩyo ngĩoetwo nĩ mũthuri ũcio wakaire kĩna boyfriend hau igĩrĩ mbere citiatũmĩte niĩ ngakenio nĩ gĩko kĩu atĩ kana niĩ ndagĩkua nĩ gĩko kĩa rĩrĩ mũndũme abatie ũkĩime kũrĩ ima ethamba we ũkĩingĩre nĩ ũguo tũkome so akĩnja ona rĩngĩ tũkoma na mũndũ ũcio ndamwa na ũrĩkangie tũkome ndirĩ kũu na ndoka ndanyita nĩ ndakora rĩngĩ ona nĩ ndamũkĩrio tu ũtukũ nĩ ũndũ nĩ ngenire nĩ njiguĩ nĩ ngenire na nĩ nginyire nĩ ndaigua ũrĩa arĩa angĩ maigua ona nĩ ndeka atĩa so na ndiĩriraga baita gwĩtiga mũciĩ ũcio wa mbere ona kana ũcio wa kerĩ rĩu rĩ ngoja ndwĩriraga gũtiga ũyũ wa kerĩ na haha nĩho waiganĩra by the way nĩ ndendete mũthuri ũcio wakwa ũcio mũkarinjini o nginya hĩndĩ ĩrĩa we ahũthĩrirwo nĩ andũ gũthũkia wĩra wake no narĩ mo KDF akiuma KDF ũga Nairobi tũkenji gũikara nake hau nĩho akoneirwo mbeca nyingĩ mũno 350 rĩu tuoya nginya kĩndũ tonyita kĩndũ kĩa nyũmba onokorwo nĩ TV tũkendia nĩgetha akaneana mbeca kũrĩa aretio nĩ twetirio mbeca tũgĩkorwo mbeca ciarĩ nyingĩ mũno na we akĩona solution iria yarĩ njega nĩwe ore niĩ akĩndiga mathĩna-inĩ no njokagĩria mwanake wĩtagwo John Ngatho tondũ arĩa nyingate nyũmba no kĩrĩa kĩnjĩra etha kanyũmba kanini ũkahora no na mbeca icio ũtarĩhĩte ndũgatinde ũkĩrĩa wetha rĩrĩa thame ndathama ngano na gĩtĩ tu na gĩtanda gĩa ciana tondũ ona korwo gĩtanda kĩu nĩ ahotete gũkendiria ngĩakĩendetie ngĩthamĩra kanyũmba karĩ kanini mũno gacingũru kanyũmba karĩ kĩga tũiganĩre na ciana ciakwa gacingũru o hau Gĩthũrai ndambia kwĩka ĩtũ ndĩrathamĩra ndĩrona niĩ kaba ndĩũrage tondũ ndĩamenyete maica ma kũigwo wega nĩ mũthuri na maica ma gũikara nyũmba ĩna kĩoro rĩu twacoka kĩoro kĩa nja na kũu twarathimĩirwo nĩkuo twaconorithirio no ngĩra Ngai niĩ ndĩtĩkĩtie Ngai mũno ngairaga Ngai niĩ nĩ njũĩ Ngai atĩ ona korwo nĩ kũngeria ũrangeria ndũngĩtũra ũngeretie mĩaka yothe niĩ ũreke ngondĩ kĩgeranio-inĩ ndarĩkia kĩgeranio gĩkĩ ngaimĩra ndĩ mũhotani ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo nĩngũcukwo atumia maikaraga itutu gũkũ njuka araigĩtwo nĩ mũjeci rĩu tũkuona gũthiĩ kũ nginya atumia makaungana mauka makanjĩra thiĩ gĩcagi magĩtũma nginya nyende kwĩyũraga hau njuga ndateithĩrĩrio nĩ thigari cia Gĩthũrai ingĩaga kwĩyũraga no hakiri-inĩ ciakwa nĩ cianjĩraga atĩrĩrĩ inyuĩ mũranyona ũmũthĩ mũthenya ũmwe na ngĩra Ngai ndũkanareke thame itũra rĩrĩ ũtandathimĩte na kĩrĩa gĩakwa gĩothe kĩũrire ũgatũma niĩ ngauma nakĩo itũra rĩrĩ ngĩthi kũrĩa ũkandwara no nĩ ngaima itũra rĩrĩ tondũ wanandathimĩra kuona ngacokera kuona no kuo ndahikirie rĩa mbere rĩa kerĩ
kugo thiete iguru na ngathie thio makionaga so ndaraga ngai ati muthenya uria we ukandathima wega na undathime ndi uguo na ngitikira gutuka single mother ndai nikarije gore ndogi muno makanje we tu wabere ukota nabo oithu tutiri athuri na no tu survivaga angi ndakurire ndogi muno makanje tutukeyendie kimwiri undu wa wanemire tondu mutuko wakwa ti ucio ngiambi kuhuraga ndasi ngathia irabi ngahura ndasi ngaigua bado no nderaga ngai ni ndiroka ugwati tondu ngai ni uria ndite wega kana ngahuna ni ngai ungikanyonera njira njega niwe mutuko wakwa ti ndigacoka kundu kuriku na by the way ngai ni igua mahoya twathi nikina ciana citu kanyumba kau kanini tugithinika o nginya riria ni ndaimithio muthenya mungi ciathi kwa kandaita gucaimo kei ngika story na ikikwire ngai aruta mundu kundu kunene muno tati kwa Simon Kei ri one ko jete cia no uteithike andu mekuna rugano rwaku maku support maku kindu atiriti rugami wirugami no ane ndo atagetie ndathite na yote ngo support afu ndenda kuiturwa tondu ndai depressed ona kibaudio ndire ona cirigitwe ndio na mundu andu manjira congratulations no undu umakagia ni atiriri andu ciothe meroreire video mathire magi comment hau muitu ndari mugambo mwega wotangathi no andikwo wira ni media makiandika andu ingi muno maiguaga uria ndiraria ri mugambo wakwa no utuike waragithia andu ingi so makijona no uthio na ngi makanjeti uka apply wira kwa radio ngamenya inyu muranjie gune muini ndithomete ithomo yakwa itiranjitekirie gukorwo radio-ini no ndiraga ngai undu ucio ndu ya maraigua we ukautemera njira kana ngahe ugibindi tuge ukaguthekania radio-ini ona itena githomo we ngai ugatuma muthenya umwe nyumire so ngitikia ngai wakwa muno gukira mathina mara ndageragira ni kumbe na hau niho tuko mandutire mandutire rugano rwakwa kwa Simon Kei makihura thimu makinjita makijia rugano ruru kire kuheana ri ruru heana na githwedi tuone kana wahota kwirugamia by the ndathire tuko na ngika story yarire wega muno na ikihetu pesa twega na uno ndonire mundu akindira guthie Mombatha huruke thiku cigana ithatu njoke rutite wone mundu ugereire mathina na riari Mombatha netigirire iria na riu niagimarite akamenya wega wa guthie Mombatha ni kuona iria nikigithie ni ndigwikata mukurino ndakinya kuria tondu no ndaigua ni nogete tondu ndindo ndathinika ni gwetha wandu maigana na kurinwo na andu agithomo na hunjia gutiteithithio mandeithagia nago so ngimenya kwirugamia nie mwenyewe ndakinya Mombatha ngiuga ni depressed ni ndao ni depression ni ihinda riakwa ria gukena uguo ngenete ri ndu ukihura tubisa nikima Mombatha muthenya mungiwa ke post kabisa gakai ona ndiari muru to ndagikite kanyamu gakinyite haha na gatopu gako ndika ni ciero ciagiire andu na cibati gukorwo ciumbe tondu cia gikurino andu makiru nda post bice wa account ni akwa ndio na page ni marumanire o wega na nginya ni ahunjia ungi adindiriria akindindirira ngimuruma Facebook ni ndarikia kumuruma Facebook ri agori na riu hwete turaima Mombatha ri muitu twa muthoni njia ati ndo download TikTok we kama TikTok iteithagia mundu na andu riu ni ndio horo wa TikTok ni ndo na ndigida kumimenya ndageti kumingira karema muso ake ni downloadira tugiuka tukimihuragia na ngikira kabisa karia TikTok uguo ndegite TikTok mundu anyuma ku no njuga muthuri ucio tondu ni muhunjia ri ngai amutindikite gukatuma anduike mundu ria ndi tondu we mundu wa mbere gutuma anduike strong na hotete no ndiruirire umuthi ingikora mundu uranjigire undu kana mundu aria uru akwa ni kuhota kwi defend muthuri ria nona uguo kire aimite Facebook okire guku TikTok akinuma akija nduraigua kwa ni kamera mau maku hau na niguo wi mucongi na manyora mau maku ria macuhite hau ni horu ndarakarire ngiona mundu ni unjuki na alafu ndo TikTok tondu ndai na followers ithatu ri riu muthoni uyu wa downloadira na mundu ungi mo kuria nyumire na ndi thengio mundu ucio we wari wa mbere uboro tondu no ni muco wa forire ngĩcienda reply nyamu yo video yo ri iguthie comment yo iguthie hari andu acio atatu ngĩreply video na ngiaria o uria ndakihotie kwaria ngiragia rume kako ni kuri mundu mece no ndoragia kako ni kuri miti ya gutira nyondo no riu andu makia kiugo kiu ningi na njira to ni ndamanisha miti ya gutira mari aya ngi magita uria maundu mao na ndire thina nao no guo monete ni wega na hau niho mundu gwitwo ngui wa Karanja onire video yakwa igitrendi no pere ni ndonete ngugi handu agika interview ngaona ka video yake ni ndiari mundu wa YouTube ngiona ka video ngiririria ona maundu matu ndiragiria na tukeriria ati ngai ni yani ukeririe ngoro-ini yaku ni ndoire thimu ngiorota ngiuga na mundu uyu ni no nyende njike interview na mundu ni agenia ngi crash nake ni ku crash kana ni kucoka ndere asha no kuo yani ke wira yani ke interview
Oria mariuga. Ngĩmũkracĩra. Ke interview. Ona kana no kĩwendo. Ũgĩkracĩra ngũgĩ wa Karanja. Ngĩmũkracĩra ngigua. Kwanza gacati kĩrĩte karĩ ka black gũra white. Riu ndamuroraga akangucĩria ngona mũndũ tũngĩka interview nake Ngai no atume ũguo aratheka haha rĩ athekie ngoro yakwa ihone ye ndamwĩrirĩirie piro igwa nĩ wĩriragĩria ũkamiti mũndũ na kwa na YouTubers ingĩ na by the way ndarĩ mũingĩri ma YouTube ndiaingagĩra mũno no ndonaga andũ ta Simon K but ndiarĩ mũndũ wa kwĩrorera ng'ano mũno no rũgano ngũgĩkĩte nĩ rwatũmire ndĩmwĩrorere kuma rĩa mbere nginya rĩa mũico so Ngai anjĩkĩrire wendo nĩgetha mũndũ agatuĩka my destiny connector ria ndaiguire atĩ nĩ anyanĩka harĩ atĩ ka video gakwa ga trend na ngũgĩ wa Karanja nĩ anyanĩka harĩ ka video rĩu nĩ karĩa ka iria-inĩ gaka ndoka kũrumana alafu mbere yo ndageretie kũmũcontact ndamwandĩkĩire message ngamwa akimi nakuanga sad naweza fanya unifanye interview ngamwandĩkĩra WhatsApp ngamwandĩkĩra kũndũ guothe ndaigana gũkanjokeria message ciakwa ngiuga kĩmũndũ gĩkĩ ndakĩandĩkĩire message gĩtĩ njokeirie iu gĩcoke ndĩkĩo na ihinda rĩakwa rĩa video tũraga arĩ mũndũ wake rĩ post video yathie viral ndamũingĩria inbox ngĩmwĩra onawe no wanyanĩka na nĩguo gwendete akĩnja niĩ ndingĩaga post niĩ ndakoraga video kararĩ ai kwanza we no nyende gwĩka interview ngĩmwĩra you are my answered prayer ũguo wanjĩra nona video yathire viral Saturday rĩu ndamũragia Saturday nĩ wĩkaga interview icio akĩnja Saturday kwa kanitha tuonane Monday kwagĩa Saturday waini akĩhũrĩa akĩnja ndonire nĩ ngũgĩ wa Karanja ma niĩ ndĩrwagia ndimũ ngera nginya madam twana nake ngũgĩ wa Karanja Ngai ũrĩa wa Kameme ũyũ ngĩkenerũka mũno no anga nĩ Ngai wendete ngoro before thiĩte kũmeet my destiny connector ngoro-inĩ yakwa ĩkorwo nĩ mũhiũkĩtie ngĩmũria nĩ anjĩra nĩ ngathiĩ rũciũ ngĩmũria kagira interview kwa akĩnjĩra Mũrang'a ngĩboeka ngĩmũria Ngai maũgũ njũke interview Mũrang'a ndũngĩũka Nairobi akĩnjĩra nĩ fĩo tarĩ ngĩmũria na fĩa ndirĩ niĩ ndĩrathĩnĩkaga mo ona ndingĩkĩa fĩa gũkĩnginyia Mũrang'a no tondũ wende oka gũkĩa interview rĩ we ndĩhĩra fĩa akĩnjĩra kwamba handũ ngiri nĩ kuka gũcokeria so Ngai aitema njĩra ũguo ngĩkomba ngiri gatuka-inĩ ka mũtumia na thengiũ mũno mũtumia ũcio na nyitĩra mũno etagwo Waro-inĩ kuo twakombaga na ciana ciakwa harĩa Gĩthũrai ngĩkomba ngiri na mũtumia ũcio akĩnena na nĩmenye ndiaikarĩte mbirotio mũno koguo ndarĩ na confidence nani but Ngai nĩ ũndũ nĩ aratema njĩra rĩ no nginya ngĩamũheire wendo nĩwona niĩ ngũgĩ akĩnjia tũcemanie Mũrang'a thaa 4 niĩ ndarĩ Mũrang'a thaa 3 nao makinya thaa 3 na karĩ mendete rĩu makoma akinya na mathondeke seti niĩ rĩ akinyie ndathire hĩmbĩirie mũndũ ũcio ũguo ndathire ngenete ngoro yakwa ĩkenete ndahĩmbĩirie ngũgĩ ũguo na ngĩiguo ndamũhĩmbĩria ngoro yakwa nĩ yahona akĩnjĩra nĩ ũrĩ weka interview ya story ya trend ngĩmwĩra gĩtrend ĩndĩ ya trend Saturday na ona ĩngĩkwa atĩa ona ndiũĩ by the tũrathiĩ kwarĩrĩria so I was a down care somehow twatũkĩaria nake ũngĩrora video itũ ya mbere ndaragia ndĩna nĩ tũtũrĩka nĩ kũrakario nĩ andũ tondũ wa rĩrĩ andũ aya rĩ nĩ ũrathĩnĩka Castro ndũnamona andũ aya hĩndĩ ĩrĩa we wararagĩra wametagĩire matingĩkũhe wahingaga nyũmba gũtirĩ mũndũ wa gũteithirie no nĩ kuoneka gabica gakwa atĩ nĩ nyuma Mombasa andũ moka banyingĩra rĩu ningĩ ndanjigũtĩre ndina video ĩyo rĩ akũrinũ ingĩ manyamũkire mũno makĩnjigua ũcio ndarĩ mĩtugo araria atĩa akũrinũ thikũ ici nĩtakũgũrũka magũrũkĩte niĩ ndiatindanĩire na mũndũ ũngĩ focus na atĩ niĩ ndetwo nĩ Ngũgĩ wa Karanja ndĩmwĩre kĩrĩa kĩrandakaririe so akĩhe ningĩ platform ya kwĩitũrũra ngĩitũrũra wega ngĩmwĩra niĩ ndarakarire mũno nĩ athuri acio ahunjia makĩnjĩra hau atĩ ndĩrona nĩ aciero marenda ndĩcithe ciĩke atĩ na nginya rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩcithĩte gũtirĩ ũndũ cindeithĩtie naguo ona hĩndĩ ĩyo ndĩcianĩkĩte gũtirĩ ũndũ cirandeithĩtie naguo nacio nĩ ciakwa na itikĩnoraga atĩ ikarĩo rĩu nĩ ndarigie ũru mũno nĩ kũrakara ndĩretĩkire interview na Ngũgĩ rĩ after 1 week interview nĩ yandeithia rĩ andũ makĩmwa nĩ tũkwenda tũrehere eci rĩngĩ ona Ngũgĩ nowe kũnduga rĩtwa rĩu tata tũgĩtheka kauga tata wanyu rĩ nĩ arakara nĩwona so kuma hĩndĩ ĩyo akĩona andũ nĩ manjĩtirie mũno YouTube akĩuga tũrete yule mũkũrinũ tena huyu eci alitufurahisha nini nĩndetirwo rita rĩake rĩngĩ gũkũ Mũrang'a ya afya ngathi akanjĩka interview mũndũ ũcio akĩona kĩndũ thĩinĩ wakwa nĩ itakĩonete ngĩmenya mũndũ ingĩmũikara nake ndĩmũture wega nĩ agatuĩka kĩndũ kĩngĩteithia mũndũ rũciũ so ũndũ nĩkĩrĩa wakwa rĩ ũgĩũka ũgrowĩte ndĩna confidence atĩ ndingĩmakio nĩ ũndũ tondũ rĩu rĩ nĩ thĩnĩkire ndĩika na rĩrĩa ndanjia gũteithĩka andũ no mambia kũnyingĩrĩra mũthuri ũcio nĩ andugire agĩũka andugĩte tũgathiĩ tũgeka interview ĩgathiĩ wega mũno yũka gĩthiĩ nĩwe waheire rĩtwa rĩu tata auga tata wanyu rĩ ndĩmakĩnjigua tata eci
tugika shoot kiria shoot twekire nake ya uhoro tu wa muthuri ucio wake wa Kenya wa Ndamurano rito tata wa Ndamurano kimaha jikwa one tata wa Ndamurano no aja tutara muthuri ne apati ko gasama makusquata maguotepa na in fact tutwaranite nake thabari njega iria itumite muthenya wa umuthi ati rito esi niri wikaine handu iria itumite muthenya wa umuthi ati nie sino hote kuhe ciana ciakwa irio na hote gucithomithia na hote kuriha kanyumba gakwa so ndimwe njikara guongera Ngai ona ngikanjagira maundu maingi ukandathimira mundu uyu kindu giothe Ngai mundu akendiriria ukarika na muthenya umwe ati nie ni ahurire maithori mundu cio kwasa kwi ndathire mangima ni ndie nginya na shopping gwakwa ni kuragariro anjigie shopping anga 3,000 mundu cio titi mwega ni mwega no thire YouTube yake so ritwa riu rigiuka hau rikurite tuka tukuranitio wega tuoka tuimirania ngoro muno twatuika arata ega muno na ati muthuri ucio na umuthi angeni request ndu ajire cidi nda wiki undu no nginya ngatengera gwika haya ni tuoka riu tata eci ni atuika tata wa Ndamurano ni gwathie uria gwathie wini ukuinira ha ni kuina ndainete tene kuina ndambiti kuina ndi kwa muthuri uria wakwa wa mbere rwimbo rwakwa rwa mbere record 2013 2015 muico kana 2013 kiambiriria-ini no muthuri ucio akinjia ati ndukuina guku tondu waina guku aini atumia matuika maraya na akindarira maigana ona ngani ndi akima kwa muthuri ngani ndi ngimwira ni sawa na aini a gospel ani ngimona no Ngai na nyume no nda ndimenya ko tiku simire tondu rimwe tu akaranite nake muno akinje na gutie nyimbo igirekonderwo kule ndamo ni njuki one kino kindurio na itari na muthuri so ngoko ne kia kwa ni gia kuina no Ngai na ina rwimbo rwitagwo mwihoko waku ria wakinya muico rwimbo ureke ngure uguo ndirurekondete thina wa nyambiria hau thina wa nyamburaga wanjita sister I think thina wa winire ni kuri message yuka kwamba kuhinga hariwe before na riu ni uguo nigu ndithomete before ikaige mundu ri ungiri we waina ati we ona wine rwimbo rwa muthiri ucio roke gukua tukawina mathiko maku tondu we niwe composer na urathio kihinga wamba kuingana uria umire naguo karbo ko ne ndakandikire tondu kainagwo ni kwenda kwaria uhoro wa mwihoko wa mundu wa thi riria ukinyite muico hindi rionaga tari gwatiganirio hindi onoguo Ngai akoragwo hakuhi mwihoko waku riria wakinya muico arata na andu anyu othe magutiganiria hindi onoguo Ngai akoragwo hakuhi umuka iria kuonie maundu manene ku Ngai amekire cue ndatigwo ni arata na andu itu umukaire riu ngimukaire hau ni wokire ngirekondi rwimbo rwakwa rwa mbere ni nda disappointirwo muno ni wini tondu ya atiriri mundu ina rwimbo rukahiti na akamenyeka ndetagire ni ukamenyeka na wini ndaina karwimbo kau ri hindi kwari hindi atucindi so ona gati kundu gathire ona ndaikia YouTube ri ko irio ndufe gakiigirira ngiuga kangi ke hau geragwo ndumiriri ri no ko ni gakeyukiriria ona ko gagitia ndufe ngimena wini ndaikara 7 years and half ni tende ya disoka kwanza kugutha murango wa studio guo ndaikara muno ngikagutha studio murango ngimena wini muthenya umwe ri njikarite gwakwa nyumba ri mwanake murata kwa yuka kinja atiriri hena mwanake raura nyimbo na mwiki kariki wakitheka ni uri okiria kunjira hindi ndaigua ngoro yakwa menete wini yuka kinja atiriri hena mwanake witagwo Samii na raura nyimbo na mwiki nena offer ngima mundu againdo kindu are tondu ni thinikite thaici ndingiona pesa cia studio akije we nduthinikite arenda mundu wina mugambo mwega ngirigwo ni kwaria njaragia kandi gutondoira ndondoiraga tondu ndia tenda mundu ina mugambo mwega kimona producer cio na ngoma ungikonda ngikota kundeithia ri ni agikare mwana kicia kinja we ndubati guteithio we to no uhote guthi studio no record rwimbo hindu anja ni record ni kasoro ria hota nginya kuriha nyumba ngure record naki so ngikua ngoro after ikameri ri ngira Ngai he nyimbo ni ndi nyimbo nyandikite muno ibuku-ini ngira Ngai ni ni ngukuhoya unjitikiri gucoka wini no ngicoka wini ni ukahe rwimbo ruria thini wa nyimbo icio ukathuria rwimbo rumwe ruria rukahunjirie ni no ucoki wini-ini muthenya umwe ri ngiukira ngurukite ndenda kuina ndaigwa ni ndenda guthi studio ndenda njia kugia mbeca ariko ngwakara jende at support ria ndu ni marahe tu pesa ngigwa ndina mbeca
ngira Ngai na ici ticio ndathi kuina nacio ndenda gukugeria muthi ugatukugeria hwaini wa umuthi thimu no yakore gutumitwo mbeca ingi na ikinye 10,000 cia audio madakwira na Ngai wa matuine ati umuthi ngurara ndekondete rwimbo no na reke ngwire no na faith Ngai agaria methimaga matuine akonore igana hindo ndauga uguo ri ndaigana ndathie kwa muithi tungikomete ndathumirwo 30 ni mundu thimu-ini kuo Ngai aheire mbeca cia video na cia audio riu ngihuria mwana kira kimwira wanjindire ngerihira studio umuthi ndenda gutware studio akijendie kwende na guku Joska kipate kenda guthi studio ndamwe he namba ahire namba ya producer ungi Samini atatu mahuraga nyimbo akihe namba cia umwe igitira ngimugweta muno ndahura ri ngimwa tiku gwenda kuria wari na ofa akinjira ucio niwe ubati guthi kuindia kwa kuriwe akini divert kuri ungi ngoro yakwa ikiigua riu ni anoga riu nake ni atirukirie muno no hwaini gwakinya thaa 8 thaa 9 ari akihe riu namba ya kuria ndira guthii akija kanisa mi uretha ngia namba ngimuhurira kumura thimu ndirake aranjaririe I think ndahuri thimu Sami ndoire thimu so mwanake cio ngimwira njira nginya studio hari eri ngithi kuria Goshen Records kora kande hau ngimira riu ri yanyona tho ndatrendaga ri nayo ri ndikana kuguruka nayo yagurukite ri yanyona yanjirie ati woka kuina ngimwira i gospel ngimurika ni ukiura mugithi ndari cio kuringana na maundu maria marathi andu ona ure kwa sati de hau ri araigira online akamba akarora uria njaragia akona we ndugina gospel ukakugwithia studio we akija ukwenda kuina mundu mwega muno ni very welcoming ngimwira agaonaga nginya taitari na mbeca ndikanira ndehumbite akihuthia muno so akija tuhure rwimbo kendiki kwega video ndiroya haja njuke niĩ rĩ ngĩgũra kĩgwa ni ngiuga atĩ tondũ ndagĩtigwo studio nĩ reke ndĩrĩre kĩgwa wa Kairũ producer akĩrĩkie maũndũ marĩa areka no ndaigua mũthenya ũcio atĩ no nginya nyume studio nĩ kondete rwĩmbo ngĩikara auga kĩnja tageria kũina njiguria wĩina nĩ waina rĩngĩ kwanza ndamwĩra nĩgetha ndũratabũra nyĩmbo icio cia ndume nyĩmbo icio cia ndume ngihutia rwimbo akitahutia chorus ndahura akigwa rwimbo ni rwega agirwikirira muno na akiruhura rwimbo rwega muno ruragwo ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu ruragwo itora ria Nineve ria twirirwo kunino ni tondu wa uremi uria waiyurite kuo riria makuririire Ngai magiguthaitha ugikigarurania itwa ria kumanina ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu riria tuturitie ndu Ngai tugiguthaitha ni kuri na hinya rungu rwa maru maitu rwimbo ndio rwathire o wegega gutiekire wega no ndiwekire wegega according na nyimbo iria ndainite tware kodi rwimbo rũu ngĩigua rĩu ndaiganĩra ngiuria Ngai ni ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũcoka industry-inĩ na Ngai-inĩ ngira Ngai okorwo niwe no gĩkeiga ngĩikara o mũndũ ũcio rĩ by the way nĩ mũndũ ũngĩgũtindĩkĩrĩria nginya wĩine nyĩmbo iria ciothe wandĩkĩte tũikaraga kĩnjia nĩ mũirĩtu nĩ ũrainire rwĩmbo rwega mũno ũkenda ũcoke studio-inĩ rũngĩ niĩ ngĩcoka studio ona ndoragia Ngai ngĩrĩtwo tondũ na nĩ ndĩrĩ na mbeca ngĩthiĩ ngĩrekondi rwĩmbo rũngĩ ruria itarutire video yago no rudakinagĩra mwendwa tondũ ndaigua ngoro yakwa ndireketi baba wa Chebet so ndaina mĩhango-inĩ o mũthenya nĩ twacemanirie nawe mwendwa wakwa tũgĩtuĩka aratora tũgĩciara wendo na nĩkĩo mũthĩ twekĩra wĩra atĩ nĩ twatuĩka kĩndũ kĩmwe we nĩwe mwendwa wakwa wa gwĩthurĩra wĩkĩrorerwo ta ihũa rĩa Sharoni ũthaka no ta thabu ĩrĩa ĩgũkenga rũbaru kuma mbaru-inĩ ciakwa na nyama kuma nyama-inĩ ciakwa rekondi rwĩmbo rũu rekondi rwĩmbo rũu ngĩigua ningĩ ona wĩini ũtito ũrangenia reke niĩ cugurike na YouTube ngĩtigana na rwĩmbo rũu rũrĩa kũu studio no after ikaranga ndamũrie ndũmĩra rwĩmbo rũu ngĩcienderio video gũkiumĩra maũndũ maingĩ ũguo ngĩtigana naruo
riu after ikaraga ndona nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcoka wĩini ndoka ndaina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo kĩhinjinĩra kĩhinga rĩu nĩruo rwekire wega mũno tondũ ndakĩona rwĩmbo rũu nĩ rwĩkĩte wega kũringana ningĩ na ici ingĩ njinĩra kĩhinga magongona mamomoke njinĩra kĩhinga mũgarũri wa maũndũ ũmũthĩ rĩũka rĩakuwe rũyũ rĩtihana ira ndũma kũu kũngĩ ndige kũmenyo watu taikarĩte gatũra kamwe tu ngonaga na nĩ magatũra karĩa njikarĩte no kamwe thiaga ona ndaina nyĩmbo ciakwa irathiĩ ngĩkĩra Ngai we no ũhote gũcina kĩhinga na maũndũ ma mũndũ macenjie atĩ haha nyonaga ndĩ Ngai no ũhote kũndwara hau hangĩ nona nyĩmbo ici ciothe gũndĩcinĩte ruothe gũtirĩ rwĩmbo rũtahingĩtio ũrathi waruo harĩ niĩ nĩ kũrĩ na hinya nĩ rwaheire mbeca njega tondũ kwĩ mũndũ waruonie akĩenda wĩini wakwa mũno akĩndũmĩra mbeca ciarĩ njega mũno njega biũ twaikaraga rũu rwa mwendwa nake mũndũ ũngĩ gĩmũtũme ngĩmwa nĩ ndarutĩka rwĩmbo akandutĩra video akĩndũmĩra mbeca njega nginya cia kuoya video ndioire ngĩrema ndoina kĩhinga ndirastruggle nĩ kũina ndirahota kũrekondi rwĩmbo na ngarĩha video tũtiragia na nginya na producer ũhoro ũcio ũka wagĩrĩire mũno rĩu ndĩracoka ndĩrakĩina rwĩmbo rũngĩ rĩu rutirwo Ngai agĩtwarĩte wega biũ tondũ nĩruo ndĩrakĩona nginya okorwo nĩ challenge nĩrũrekwo rwa thutha biũ rũtũrainire kiugo gĩaku nĩ kiugaga hĩndĩ ĩrĩa ũgatũcerera we wĩ Ngai ũgeka maũndũ ma kũgegania na rĩrĩa watũcereire Jehova gĩtũrathima we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania rwĩmbo ndi kĩndũ kĩa ni motivatire kũrwandĩka no rĩmwe rĩ nĩ ndaririkania story ya mũirĩtu watũrĩte anyararĩte mũno naugaga niĩ ndirĩ kũndũ ngaumĩrĩra ngũtũra na mathĩna kĩ na nĩ wĩigua he gĩbungo gĩa kerĩ kĩrĩa kiugaga arĩa maigaga gũtirĩ kũndũ tũkaumĩrĩra nĩ monete wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania arĩa othe manatũhũtia magatũnyarara nĩ aira hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania so rũbũ nĩ rwĩmbo rũrĩa ndanandĩka na ndagĩka nini mũno tondũ rutia nini ndagĩka 20 rũkĩandĩkwo nĩ rwĩmbo rũrĩa ndanatunga rũhũthũ mũno na nĩ rwĩmbo rũrĩa rĩu nderire Ngai nĩgetha mũthenya ũmwe ũnjĩkĩre ũndũ ũkagĩgia andũ nĩgetha andũ mamenye we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania so before Ngai okĩte gwĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraina rwĩmbo rũrũ rwa ecirĩ niĩ ciakwa nĩ ciambaga kũhingĩra kũrekeria rwĩmbo rũu mũthenya ũngĩ ngĩona rwarĩ na 10k views ngiuga 10,000 na mũthenya wa mbere rwĩmbo rũkĩiga na nĩ rwĩmbo onokorwo nĩ rwĩmbo rũthiĩte wega nĩ rwĩmbo rũngiuga atĩ rũthiĩte wega mũno thĩinĩ wa nyĩmbo iria ndanarekondi na ngakorwo atĩ kũina gwakwa ndikuoyaga atĩ nĩ biacara ndiendaga kũina atĩ nĩgetha njitanagio na ini tondũ niĩ korwo ndetagĩrĩra ũkaimĩra na wĩini nĩ wakĩigua ciakwa nĩ cioyaga ndube nĩ atĩ Ngai akĩnyumĩria na njĩra ĩngĩ so tondũ kũina gwakwa nĩ passion rĩ ndiendaga gũtiga kũina tondũ nĩ nyendete kũina ngĩambia rĩu ngiuga rĩu nĩ ngũcoka industry na ngambia kũrekondi nyĩmbo ingĩ wandĩra rũngĩ ndĩrenda gũkĩrekereria sooner no gwĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa agĩkire mũthenya wa igongona rĩu ngakĩmwĩra mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo no Ngai ndũkanareke niĩ ndiganĩrwo haya tata eci maũndũ maya ma ndamũrano rĩ ũroka kwaria wĩna kĩremba nĩ harĩ hakinya handũ ũkĩona ũkanũ ũgĩciria kũringana na ũrĩa andũ marakũhũra online ũgĩciria ũkĩige thĩ kwandi ndeciria torĩa ndarutĩte tio mani motivatete gũkĩruta ndarutĩte kĩremba aya nĩ warutĩte nĩ ndaruta 2013 ndarutĩte kĩremba na ti maũndũ ma ndamũrano ndakĩarĩtie no rĩ ndacokia kĩremba gĩakwa ngiuga ndikaruta kĩremba gĩakwa atĩ tondũ nĩ kĩa mũgambo kana nĩ kĩa kĩ nĩ gĩakwa kĩ mũtwe wakwa mũtwe ũcio wakwa twĩna cira naguo na mũndũ na mũndũ aciragĩra kĩndũ kĩrĩa mena ngũrũtano nakĩo na mũndũ ngĩdecide kwaga kũmaka nĩ ũrĩa andũ makwaria kana nĩ ũrĩa andũ megwĩka no nginya tondũ ndĩna kĩremba rĩ niĩ ndĩna ciana atakĩrĩ kĩama tũringagĩrwo atĩ Jesũ akahutia nda citũ tũkagĩa ciana gĩko kĩu njaragia ũhoro wa ndamũrano no kĩo ona acio thingu mũno mekaga ciana igaciarwo nginya wa bishop ko nĩ kĩũrure magĩkaga gĩake ko nĩ kĩũrure mapasta makinya kanitha-inĩ kũhikithania andũ nĩkĩra magacoka makauga atĩrĩrĩ we mũtumia mũthuri akerwo wende mũtumia wake nawe mũtumia ũmwathĩkagĩre no mũheage no mũhe indo nyingĩ no gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩrongoragĩ so andũ mambĩkuga nĩ ndaria maũndũ moru mũno nĩ mawaganu ngĩũria acio mananinjanjire ndarora mũndũ ena ciana inyana tũngĩ tatũnja athiĩte kũu Ngai akĩringa kĩama akĩhutia mũkiha atĩ ihure kĩũmbanda so ngĩtiga gũtindanĩra na negativity andũ ngĩfocus na ũrĩa ndĩreka ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũrangenia ngĩka na
kwĩ andũ mateithĩkaga na ũndũ ũyũ mũno nĩ ti thimũ ĩmwe njikaraga haha Castro ngahũrwo thimũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ o andũ marenda ndĩmateithie kwĩ mũndũ ũkũhũrĩra thimũ akwĩre ĩhĩ niĩ mũthuri wakwa kuma tuanie nake ndinda ũguo ũraigire ndikenagĩra cama wa kĩhiko ndauma mũtumia opportunity ya kwĩitũrĩra harĩ niĩ nĩkĩ atĩ nĩ ũndũ ndĩna kĩremba kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro yake nĩkĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo thimũ oyo-inĩ kĩarĩ gũthiĩ kwa ngoma koguo kũrĩ na akũrinwo riko makahie na kũrĩ na angĩ tũgakorwo mwena wa gũthiĩ kwa Ngai nĩ kwĩ na ndũrĩrĩ cigakorwo mwena wa riko na nĩ kwĩ na ndũrĩrĩ ithuĩ twĩtaga rĩu andũ angĩ ndũrĩrĩ nacio nĩ igathiĩ kwa Ngai nĩ kwĩ na mũiti kwĩ na mũgathoreki o ũguo so different gũkũ ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte rũri na anyway nditindanagira na negativity ni hena ũndũ ona ũkĩyũmagia ngoro piũ rĩ hena ũndũ ũrĩ werwo online ũgĩgũtura piũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ mũno no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndũnduraga ndatwĩkire kamonda fulani nditinanagira na mũtu na niĩ ndanaingĩra ũguo live ngarĩra nĩ ruo ũrĩa ndanekĩrwo no after ruo ngira Ngai ndũkanareke niĩ maitho makwa mahingũke online atĩ nyoneke ngĩrĩa no angangĩrĩra nĩ gĩkeno toguo rĩu ndarĩraga nĩ kuona Ngai ũrĩa njĩkĩire ũguo no tĩthi maithori ma nĩnumirwo nĩ mũndũ niĩ nĩ ndathite ngaruta igego rĩrĩ na thank you to Baraka Smile nĩ manjokerie smile yakwa nĩkĩo ndatheka ngĩng'aũrĩra nĩ kuona ndĩna smile mũthenya ũmwe niĩ ndokĩrire ngĩthiĩ ngĩrutwo igego rĩrĩ nĩ kũndĩaga mũno na rĩgĩkorwo rĩarĩ rĩbuthu gũtirwo rĩngĩkĩrwo no rĩrutirwo na ũrĩa rĩragwo rĩkwo rĩ rĩendaga kuma ngirira ata igego rĩu na ndĩna mau marangia ingĩrutire kũ ngirigana rĩa twendiria gũthondekwo magego na mwana wakwa arĩ nake na thĩna wa magego so ngĩ prefer kũrĩruta ndarĩruta reke ngũire andũ nĩ manumire na igego rĩu ngĩ makanjĩta kĩng'uru ngĩ makanjĩta kĩng'ethũ angĩ nĩ o mũndũ rĩarĩ na rĩtwa rĩake ũrĩa anjĩtaga no ngiuga mũthenya ũmwe ndaingĩrire ngĩrekondi video ya TikTok ĩrĩa tũraga nginya hau ona ũmũthĩ ũyũ ngĩrĩra mũno nĩ igego rĩu ngĩra Ngai mũthenya ũmwe ma igego rĩrĩ ũkarĩhũthĩra mwanya ũcio marona ũkawĩhũthĩra andũ kũnogio nĩ kuona mwanya monage kĩrĩa kĩngiuma wega kanua kau kaigua kinya mũndũ ũmwe kwa hau comment-inĩ au commentera atĩ mimi siwezitaka kukuwa na demu kama wewe hana meno ya mbere ngakiuga na atĩ andũ ndamũikiria application ĩtĩ ndiendaga mũndũrũme to kwĩ no ngĩrona hau Ngai agĩtũma kamwanya kau goke kanyihanyihĩte gakĩana nĩ ithenya ndĩnayo ndũngĩmeciria nĩ ithenya no ndiĩ ndĩarĩ ithenya so ũndũ ũcio wandakaririe na ũkĩndura mũno na kũgerera ũndũ-inĩ ũcio ma nĩ maithori marĩa ndarĩrire Ngai andũmĩire mũndũ wĩtagwo Paul wĩ UK akĩndũmĩra 100,000 akĩnjĩra ndona video yaku no thiĩ ũthondekwo magego mau na ngĩkena ma niĩ ndĩrona mbeca kasi 100,000 ciũkĩte thimũ-inĩ yakwa ngĩkena mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho na nginya Paul harĩa ũkoragwo ũkorwo nĩ wĩra ũragia Castro Media may God bless you ngĩenda kũmũgweta rĩu rũkĩtwo nĩ mũndũ wĩkaine so nĩ andathimire no hĩndĩ waranjia ngathondekwo magego rĩ ciana ciakwa citirĩ na school fees nyũmba ĩrĩa tũraikara no kanini na ona tũtikĩrĩ na irio na kĩ ngĩmenya ngiri cigana ngũsave njĩke kaũndũ nacio ngona kaũndũ karĩa ndekire okorwo nĩ kawĩra nyambie kana okorwo nginya nĩ kũrĩha ciana cukuru thindĩre mwana thukuru njoke ngũre nginya kĩndũ ngonaga atĩ kĩndũ gĩkĩ ndekire ũndũ ndiathire gũthondekwo igego nĩ arakarire mũno na tũkĩhĩtania mũno na akĩnjarĩria ũru ngĩmwĩra mathĩna makwa rĩ nĩ maingĩ gũkĩra igego rĩgũrũ ndĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ hĩndĩ mwana wakwa arĩ mũrũrũ kahĩĩ ĩnĩ na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũndemera njĩra since that day ĩyo atĩ nĩ kuma ndakinyithĩrie magũrũ makwa ũguo kwa Ngai gakaranja tondũ no kũ mũndũ ũcio andutire niĩ mũtũrĩre wakwa ndanatuĩka the same again Ngai nĩ agũcenjirie na akĩnjĩka ũrĩa ekaga andũ arĩa mamwetagĩrĩra na yes nĩkĩo ndĩ gũkũ haya ithuĩ no tũtinde haha tũkĩaria mũno na thaa ici rĩ wĩna mũndũ waki wakiuga mũthuri hena mũthuri wa mbere na wa kerĩ no ndũnatwĩra wa gatatũ ndahikĩtie ũyũ wa gũtamũra ũrĩa wakĩoni mũndũ ta niĩ rĩ ona ingĩtiragĩra andũ atĩ ndũrĩ relationship-inĩ kana wĩ relationship-inĩ rĩ andũ acio matingĩteithĩka na ũndũ ũcio no online rĩ wambe menye mũndũ ta niĩ arũme aingĩ nĩ meriragĩria mũno kũmenya kana ũguo njaragia nĩ mendaga twĩke practical but makariganĩrwo hĩndĩ ndĩ harĩa rĩ nĩ ũtarani ndĩreka no thĩinĩ wa maũndũ makwa personal nĩ ndĩ ngoro ĩrĩa yendaga na ĩkamena na hĩndĩ ngoro yendete rĩ o kũu andũ-inĩ acio manjaragĩria rĩ ndianakĩaga ũmwe ngagĩthura ngaiga mũndũ ti ũngĩ nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ
rĩngĩ ũgaikara no niĩ hakwa ndigũcagio mũno nĩ kũhika ngakiuga tondũ mũndũ na no ndĩrabatara gũkorwo na mũndũ ũgagĩetha ka relationship ũrĩa gekuonekera nĩ ũndũ wa ndamũrano o nake to mũru tũtigĩtire tũgĩcambia mũndũ atĩ ti mũru amenya hau he andũ auga atĩrĩrĩ he andũ ũkugĩte hau thutha ndũrĩrĩ ici cia mwena ũyũ ũngĩ ha ndamũrano me sawa rĩu ngakiuga Gĩkũyũ-rĩ ndigũtenderithia hau Gĩkũyũ nĩ tũtikĩgeretie othe-rĩ no unfortunately arĩa wanacemania na ndingĩkega Mũgĩkũyũ njemanĩtie na no unfortunately acio a mbere ũgĩcompare na mũkari beta so Ngai nĩacokire akĩndirikana tuma haha thaa ici rĩu hau ndwĩyagĩtie mũno andikĩaga nĩ wĩndikĩaga mũndũ na onake no mũrathime na hinya ũcio no nĩ Mũgĩkũyũ okay reke tũtigane na ũhoro ũcio tucoke haha ndamũrano tata ici hena kairĩtu kara trend mũno kũrĩa online kauga gatamũragwo gathĩinti na ndiĩ kana nĩ wonete rũgano rũu rũgano nĩ ngwendete kũruona arĩa nyuma ndĩruonere wakĩngĩra niĩ nĩ ngũgwethera very soon kairĩtu kau tuonekana no hote gũkarĩria gagũtwĩra ũrĩa kĩrĩa ũrĩa kabehaviaga ndamũrano-inĩ ĩyo yaku na rĩu-rĩ kairĩtu kau karauga ko ti thĩna kũringana na ũrĩa karakĩigua karauga nĩ mũrĩo kũingĩha na tondũ nĩ mũrĩo kũingĩha-rĩ ona gatingĩkĩenda gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩona kareciria nĩ gakũrutwo mũrĩo ũcio ndiũ kana nĩ ũranyita karigitwo-rĩ mũrĩo ũcio ũrutwo no tũtikũrehe tabarĩra ĩyo video-inĩ ĩno reke twethe kairĩtu kau tũngĩkakona nĩtũgeka show twĩ nawe nake nĩgetha tũkĩone ũrĩa gũgagĩthiĩ koguo mwĩroreri wakwa let us end there tata ici nyimbo icio ciothe waina-rĩ tũngĩciona kũ nĩ ndĩ YouTube channel ndĩta Esi Wawiri nĩ ndĩ Facebook page ĩta Esi Wawiri nĩ ndĩ TikTok ĩta ona no Esi Wawiri no kũu ĩkiumaga Esi Wanjikũ no ũngĩandĩka Esi Wawiri ĩkiumaga o niĩ na nyimbo icio ciakwa no ũcione thĩinĩ wa YouTube channel ya Esi Wawiri na no ũfollow harĩa Facebook page ũngĩenda ona kũnjarĩria nĩ ndĩ Facebook page so no ũnjarĩrie harĩa Facebook page-inĩ na nĩ ngĩrĩ namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũteithio no ti mbia ti mbeca na mataro kana mũndũ rĩngĩ ũngĩenda kwaranĩria na Esi nĩ ndĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200 0725 839 200 namba ĩyo yakwa ũmĩhũthĩre wega tũheanaga namba ici Castrol warĩkia kũheana namba-rĩ mũndũ akathiĩ kĩrĩa website-inĩ agakũdownloadĩra pono agagũtũmĩra rĩu agagũtũmĩra akũrĩ na istairo ina itwanje icio ndicokagia ũthiĩ na mbere na kũmaruta ũhoro wa ndamũrano icio ndigwĩka atĩ icio tũtikwĩrorera nawe tondũ rĩngĩ ona no ũtũmenya mũtĩo na rĩngĩ mũndũ nĩakona auto download mwana gĩthi kuoya thimũ yaku kana mũndũ mũtĩanĩte agagĩcemania na mbica icio hũthĩra namba yakwa wega social media ciothe nĩ wakĩgweta Esi Wawiri toko wĩnayo TikTok ũtikuo tũkĩranaga na andũ aya TikTok nĩ kuo makĩnjũĩ mũno Esi Wanjikũ Esi Wanjikũ no nĩ Esi Wawiri Esi Wawiri wandĩka Esi Wawiri no ĩkuma hau na no ũgũbuata koguo andũ aitũ nĩ tũthi kũrĩa kwa Esi Wawiri YouTube to subscribe channel yake ya Wĩini nĩatwĩra hena karũimbo kerũ arenda kũruta tuhinye notification bell negetha wake upload-rĩ tukorwo tũrĩ a mbere gwĩka atĩa kuona karũimbo kau na twĩke challenge thikũ ici challenge nĩyo ĩrarĩa by the way Ngai wĩkaga maũndũ-rĩ niĩ rĩa mbere ona wa release ndwanjĩrire na wĩ mũrata wakwa no Ngai nĩ mwega ndacemanirie nayo ona kũu koguo TikTok nĩ ĩrateithia mũno na social media ciothe ũgagĩ follow Esi Wawiri we ũrenda mataro in fact tũgĩũka ũmũthĩ
ona ndio kana ntukwaragia nawe uma thimu-ini ugitara mundu ngwiciria ni makuhiaga muno no ni ngiuga ati ni wega tondu kwiri hindi thimu yaikara thikũ igĩrĩ itarĩ yahũrwo nginya nĩ mũndũ wa gwitũ gĩcagia ngeithie no ũmũthĩ atĩ wĩra ũhũragira njĩraga yani nĩ kuonekete kĩndũ kĩega kĩngiuma thĩinĩ wa AC so I appreciate you all na wenda kwaranĩria nani wenjarĩrie bata nĩ tũhũthĩre namba wega ona kũmĩhũthĩra wega no ũnjikĩrie ona kĩndũ ndirĩ mũtongu atĩ ona go support ministry no ũrabatara tũmaĩ ũkĩmatara kana ka airtime tono giko ni njikite kuingi kwa mundu nekũrĩte thimũ ri ni hotaga kũhũra thimũ ndiendaga kwĩrorera ngai mũrathime ũhũthĩre namba ya SC Wawiri wega nĩguo akiuga na mwĩroreri wakwa gũkũ nĩ gwa Castro Media na reke tũkinyie hau mũthenya wa ũmũthĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ ngai amũrathime mũno niĩ ngetwo Timo Castro